thogora wa indo cia mahuthiro niguo Mukenya ahuthirwo ni thogora wa muturire akiuha ikia kure cigo-ini itiganite cia ubunge kaunti-ini ya Nairobi. Karua augite ona ngombo cia biacara iria thirikari ya Odinga ikaheana ikahotekeka kumana na ikinya ria Odinga ria kuhurana ungumania uria uteburangite wonjoria wa bururi. Nungiboka orore timu ire tungethanire nayo orore timu ya Martha na Raila nungitekia ati akwirira ni ukona na wone ati timu ni imwe na ni timu ya Raila na Martha. Gharama ya maisha itarudi chini na tutaanzia na mambo ya unga na mambo ingine yote. Kogina kumothi kafu wa kanitha wa Katoliki thiini wa Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina ni amenereirie kioneki kia muhoraneri wa giturwa gia president na tigiti wa kiama kia Roots George Wajakoya ya kwendekithia urimi wa bangi akiuga ndagiriire kuheo mweke wa kuhoranira giturwa kiu amu ni aragucirikana ni aracungiriria na kugathiriria uhuthiri wa dawa cia kurevia uria utanyitwo kuongerereka guku bururi-ini. Kate Muthoni ni aratariria. Akiaria kanitha-ini wa Gathoreki wa Kangari kaunti-ini ya Murang'a Muthikafu James Wainaina augite gicunje kia 73 gia gatiba ya bururi kiugaga mundu urenda utongoria no mwaka akorwo na ugi o hamwe na mithiire miega na koguo muteti o wothe wina kioneki gitaratwarana na maatho ma bururi ndagirire kuheo mweke wa kurugama. Constitution yitu ni yugite ati mundu uri okwenda kurugama thiini wa giti kia utongoria thiini wa bururi akorwo ena mithiire miega na mierekera miega na muturire wake ukorwo wi mwagiriru. Kuringana na Wainaina ni kiha kuona muraniri giturwa gia president akiheana kioneki gia gwitikiria urimi wa bangi ona thengia ya ukorwo ruhonge rwa kuhurana na dawa cia kurevia ni rugathikite watho wa kuregana na uhoro uyu kuria miario ino inyititwo mbaru ni Muthikafu wa Nyandarua Joseph Batia. Ni tui uria bangi ikaga mundu itumaga mundu age kuona ati undu muru areka ni muru na gutiri undu atangika kugera ngero nginya kuragana. Nikyo tutagienda na gwitikiria na tutagienda gwitikiria mundu athurwo thiini wa giti kinene uguo thiini wa bururi witu atuke president. Mundu arania akianagirira uria gututeithia tuhande bangi ati tuhande bangi eka magana nene na tuhote guteithika ta bururi bangi ya guthukia ciana ciongo ya kugiria mathome ya kumatua mboga ati nitucoke tuhande Kenya. Batia uria warite hindi igongona ria mitha kanitha-ini wa Gathoreki wa St Peters gicigo-ini gia Kibibiri ni oritie a Kenya mahoere bururi niguo gwithema na ngahia iria kaingi ciumagira mbere na thutha wa githurano. Tuhoere bururi witu na mundu wothe ureciria uru uria bururi witu riu ni ihinda riega ria gwiciria maundu maria mega thiini wa bururi witu. Ona hindi oguthie guthurana tuathura mundu ati tondu kurerwo kurathi thura mundu tondu uramenya ni agwika maundu maria mega. Nake Muthikafu munene wa kanitha wa Anglican Diocese ya Embu David Muriithi ni amenereirie njatukano iria ikoretwo ikiyumiria gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto akiugariria a Kenya mamathuraga mari na mwihoko ati ni makurutithania wira hamwe niguo guteithiriria bururi edete mature macokanagiria miario. Tungenda kuvoya aria onthe mai thiini wa utongoria maririkanage ati andu aria mai thiini wa Kenya riria mamava opportunity ya gutongoria ne matongoria na matongoria mai kindu kimwe. Divisions itu tutethagia division niko itumaga bururi wikara nai no mavoya metu tungivoya ngwataniro gatagatiri kandu wothe aria mwathani ametite niketha matuike ya gutongoria. Athikafu aya ni mathiete na mbere kuhunjia ndumiriri cia thayo niguo gutigira gutire ngahia igukorwo ikiyumiria na makiri ihinda-ini riri githurano kinene gitigarite thiku 36 tu. Ngiribotera Inooro TV njetagwo Kate Muthoni.
ndakuria